unyitaniri waku o rege mutauri witu na ndere ya Shiko ni Wangui wa Mwangi ritwa riakwa ni Mubi wa Shege tukiingira mohoro-ini maitu. Kampeni cia ithurano nini iria itanyitwo gutafanio tariki 27 mweri uyu na ithiete na mbere kunyitithio mwaki miena ya thirikari na mung'ethaniro igithimana icoka makiria gicigo-ini kia ubunge kia Mbeere North kuria miena yeri yambiririe kampeni cia nyumba kwa nyumba. Mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua agitongoria gikundi kimwe kia mung'ethaniro mwena wa Mbeere North nake Kalonzo Musyoka auma gicigo-ini kia ubunge kia Magarini. Riri nake munini wa President Professor Kithure Kindiki abete hema gutharia giuthi kia Rigathi ku mwena wa Mbeere North. Na kila mtu tuwasalimie. Muthenya wa gatatu kirumaniririo mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua ni athiete na mbere na kwamba hema gicigo-ini kia ubunge kia Mbeere North kumathira kura muhuraniri wa giturwa kiu na tigiti wa kiama kia DP Newton Karish. Kabisa. Kampeni ya Rigathi yambiririe kiroko gia tene akiingira mucii kwa mucii gucemania na aikia kura na kumathikiriria. Hodi. Thutha wa kuhungura micii Rigathi na atongoria runake maite kamithabara-ini gutuikania ituri itiganite gicigo-ini kiu kuha muingi ukeyumeria kwa wigi guthura Karish uria niwe uranyitwo mbaru ni mwaho wa mung'ethaniro. Si mimi nilitangazia nyinyi tumefungua hoteli ya Kasongo na Soprano na Ruko na Karinda na Muthende, alafu hoteli si tumefunga sasa. Sasa tulisema ndovu hawezi zikwa na nini na pembe, ingolewe pembe alafu izikwe. Sasa pesa ya Kasongo watu wamekula, Kasongo amenyolewa. Kasongo anyolewa sinyolewe? Kasongo anyolewa sinyolewe? Ni athiete na mbere kuga githurano kiu kiri na uritu munene hari mwerekera wa uteti wa bururi mbere ya githurano kia mwaka wa 2027. Unajua hii Kasongo nikishindana na yeye nitamkimbisha kama baisikeli ya kuibiwa. Lakini mimi nataka tufanye rehearsal ya kufukuza Karinda na kufukuza Kasongo ni huyu kuchagua huyu Karish. Si ndio? Karish anatosha atoshi? Ameiva hajaiva? Aingie asiingie? Haki yenu ya kumchagua kiongozi wenu, mjumbe wenu, si eti ni rais ameipeana. Hiyo ni haki yako, lazima ulinde haki yako, na tunataka tuambie Kasongo, wewe hata ukipanda mlima kule juu, hata upande muti, tutakata hiyo mtu utakuangusha chini. Ama namna gani? Maya magithiaga na mbere munini wa President Professor Kithure Kindiki uria uratongoria kampeni cia muhuraniri wa giturwa kiu na tigiti wa kiama kia UDA Leonard Muthende ni arutite mukana kuri atongoria mung'ethaniro aria ugite ni maracogera muingi wa mwena ucio na thirikari ni haririirie kung'ethanira nao. Saa hii kwa sababu kuna by election wanakuja na kimbelembele hapa, wanakuja na matusi hapa, kutusi viongozi wa hapa Embu na Mbeere hapa, wanakuja hapa kupiga wananchi. Hatutakubali kwa sababu kura haiwezi kuleta uadui baadhi ya wananchi ambao wameishi miaka mingi kama ndugu na dada. Na kwa kaunti-ini ya Kilifi, mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka ni atongoririe mwahungi wa atongoria mung'ethaniro kuhoera kura muhuraniri wa giturwa kia ubunge kia Magarini na tigiti wa DCP Stanley Karisa Kenga. Hari ithurano nini 24 iria itanyitwo gutafanio tariki 27 mweri uguothe bururi-ini. Ithurano cia ubunge cia Mbeere North na Malava kaunti-ini ya Kakamega nicio ciri na urugari wa gikiro kia iguru, kuona maumirira macio mari na uhoti wa kuruta mwerekera wa uteti wa bururi hindi ya githurano kinene giukite. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Njoroge wa Kimani. Na riu bururi wa Kenya uri ugwati-ini wa kuhaguka agikorwo thirikari ndigucenjia uria koretwo igitwarithia maundu na mbere. Uyu ni uge wa ngwataniro ya makanitha bururi-ini NCCK
Ngwatanĩro ĩno ĩkiuga atĩ mathirĩ ma bũrũri mathiĩte na mbere na kuongerereka na Akenya no makorwo na ũritũ wa kũng'ethanĩra na ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. Kimani Wangũnjiri ena riboti ĩno makĩria. Kwa mwatu mbere ya President William Ruto ekinyĩtio cikaro-inĩ cia bunge kũheana ndũmĩrĩri yake ĩgiĩ ũrĩa bũrũri ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe mũthiro. Na rĩu ngwatanĩro ya makanitha NCCK nĩheanĩte mũrũgamo wayo wĩgiĩ ũrĩa bũrũri ũhana. Atongoria a ngwatanĩro ĩno makiuga atĩ bũrũri ũrĩ ũgwati-inĩ wa kũhagũka angĩkorwo gũtikũgĩa na mogarũrũku ma ũrĩa thirikari ĩratwarithia maũndũ na mbere. Kanitha ũkoretwo wĩ mũrũgamo-inĩ wa mbere kuma ũkĩambĩrĩria gũkorwo ũkĩhũranĩra ũma na kĩhoto na ũigĩrĩrĩki kũrĩ andũ arĩa othe makoragwo magĩtongoria thirikari nĩgetha tũgĩe kana tũhote kuonokia bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Ihinda-inĩ oro rĩu atongoria ya makanitha nĩ morĩtie mũthũrimi wa mathabu ma thirikari gũthũrima mathirĩ marĩa bũrũri ũrĩ namo na kũiga kĩng'ang'a-inĩ riboti ĩyo nĩguo mũingĩ ũmenye magĩkĩrĩra nganja atĩ mbeca iria cirakombwo nĩ thirikari citiraruta wĩra ũrĩa ciatanyĩtwo. To be able to deal with this issue of loans, for you to know what to do, we need a receipt. Okoa uchumi tunataka receipt. Tupate receipt, who took the loan, ilitumua lini, na nani aliweka stamp. From there, we'll know what to do with our loans. We demand the World Bank and the International Monetary Fund, that is the IMF, to stop issuing more loans to Kenya. Kenyans are already overburdened with tax and cannot afford to pay more. NCCK nĩendekithĩtie kũgĩa na ũthũrimi wa mahũthĩro ma kĩgĩna kĩrĩa Kenya marengagwo kĩrĩa gĩa gwaka nyũmba cia raithi, makiuga atĩ kũrĩ na ũhotekeku mũnene atĩ rĩu tabarĩra cia waki wa nyũmba cirahũthĩka kũhũra biacara nĩ itang'a. How much money has the government collected from the people of Kenya? Where is the money and what has been done with it? How many houses have been built and to whom have these houses been sold to? Wĩgiĩ wĩyandĩkithia wa aikia ya kura, NCCK yugĩte atĩ nĩ nginyagia kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩtarĩrie matanya mayo ma kwenda kwandĩkithia andũ na njĩra ya gũthũrima maitho mao. Tũtiramenya nĩkĩ kĩratũma andũ mathingĩrĩrio kana maringĩrĩrio atĩ no kinya makorwo makĩoywo kĩũma kĩao kĩa ritho atĩ nĩgetha matuĩke nĩ andũ agĩrĩru a gũikia kura. Na tondũ watho nĩ ũheanĩte njĩra cia gũkorwo ikĩrũmĩrĩrwo, nĩ tũrenda kwĩhoya IEBC ĩrũgamie ũhoro ũcio wa kuoya andũ ciũma cia maitho. Ningĩ NCCK nĩ yũkĩrĩire thirikari nĩ kĩrĩa maugĩte atĩ nĩ ĩrarekereria Kenya mathiĩ mabũrũri-inĩ ma nanja makanyarirĩkĩre kũu na kuga atĩ kwaya gũkorwo kũrĩ na andũ maragunĩka thirikari-inĩ na thama ya andũ. Ũhoro ũcio wa gwĩtwara ciana citũ mabũrũri mau ma nanja na gũtirĩ ũteithio tũrona andũ aitũ ethĩ magĩtuĩka a kũgunĩka. Kwoguo ũhoro ũcio nĩ tũhoya thirikari ĩrore na njĩra ĩna kinyi mũno, na arĩa matwarĩtwo nĩ tũrahoya macokio bũrũri-inĩ witũ wa Kenya gũtarĩ na mĩhĩnga megwĩkĩrĩrwo, tondũ andũ aitũ nĩ makoretwo mena mathĩna maingĩ mũno. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani Wangũnjiri. Na mũingĩ taũni-inĩ ya Kagumo Kirinyaga nĩ ũcakaĩte kumana na gũcokereria gwa ciĩko cia wĩkinaĩ. Ikundi cia nyanake iria iragagia mũingĩ hamwe na kũhingithia biacara kĩa hinya kũringana na aikari aya arĩa matabanirie mũcemanio wa mwanya kũrĩ na nyanake mũgwanja taũni ĩno arĩa makuaga na nduthi hĩndĩ makoretwo marĩgitangwo kũrĩ o magĩtigĩra kwaya gũcokereria gwa gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana kĩa mũngĩke. Torĩa Wainaina wa Kĩarie aratarĩria. Mwena wa Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũkoretwo na wongereku wa wĩkinaĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩagagia mũingĩ na njĩra nene. Kũrũmĩrĩra thĩna ũyũ, atwarithia a nduthi na onjoria taũni-inĩ ya Kagumo nĩ manyitanĩire kwarĩria ndeto ĩno na ũrĩa ngĩhũranwo nayo, kũrĩa kũrĩ na gĩkundi kĩa nyanake mũgwanja kĩa atwarithia a nduthi arĩa marakuruhanio na ndeto ĩno.
tauni ĩno ya Kagumo nĩ ĩmwe ya tauni iria cianagũmĩrwo nĩ tharĩkĩra ya gĩkundi gĩkĩre mũkana kĩa mũngĩkĩ, no makĩmatoria na gũcoka gwa ciĩko cia andũ gwĩtio mbeca kĩa hinya nĩ kũrehete hahũ. Ũhoro-inĩ wa kũhingithagia biacara cia andũ na gũticagĩra andũ mĩica, na nĩ ngwenda kuga ũhoro-inĩ wa andũ aya kana andũ acio a nduthi makoretwo magĩticĩra andũ mĩica, tondũ twĩna andũ erĩ, ũmwe nĩ ahũrĩtwo nĩ ngurubu ĩyo ya andũ 7 akamunywo magego, ũrĩa ũngĩ nake nĩ aticĩirwo mĩica, nakero wona thaka na andũ acio nĩ ekweherio. Atwarithia a nduthi nĩ matetete nĩ ũici wa nduthi ciao na ekwĩrwo no andũ a gũkũ rĩu makĩhĩta kũng'ethanĩra nao na gũkĩrĩra honge cia ũgitĩri makĩria ceceni ya borithi ya Kagumo nĩ kwaga kũmarũmbũiya. Andũ 3 kana 4 nĩ megũtũma Kagumo ĩthũke ĩcoke kũrĩa twatũũraga na mũtĩraria wega bau nĩ mũgwĩtĩkĩra kũna thimũ ndĩrabũrĩrwo hapa na thimũ ĩyo ndandero andũ acio tote mũtira andũ acio macoke o kwao baukĩte bega ndacoka ndero tũnyitanĩire ũguo tũnyitanĩire tũithuothe andũ acio matikabũrwo no mathiĩ kwao makuage andũ mao na njobi nĩ manyuaye kwao. OCS wa ceceni ya borithi ya Kagumo Julius Kiprimo ũrĩa gwĩkinyĩtie mũcemanio-inĩ ũyũ nĩ arutĩte mũkana kũrĩ arĩa makoretwo magĩtabania ciĩko ici, oho akĩranĩra gũtigĩra ciĩko ici nĩ ciahuka, nake mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ akĩũria mũingĩ kũheana ndũmĩrĩri kũrĩ maabitha borithi ciĩgiĩ kinaya ya watu wenye wanatembea bila number plates. Tafadhali, you are exposing yourself. Hata kama utakuwa kwamba huna maneno, you will never convince any enforcement officer kwamba you are not a criminal. Kwa nini wewe unatembea na motorbike without number plate? Number plate inaitwa primary key. Primary key, hiyo number plate namba haikuange na mtu mwingine. Hata ukitafuta Kenya mzima, it is only you. Ihĩndĩ nĩu Gĩtarĩ akĩranĩra gũtigĩra maabitha borithi arĩa magondeire wĩra-inĩ wao nĩ meherio gũkũ. Gũtirĩ na alternative ĩngĩ tiga gũcianĩka, na tũtikũmanĩka atĩ o mitandao-inĩ, tũkũmanĩka kinya kwa Ministry ya Interior, angorwo matirenda kũrutĩra andũ a Kirinyaga Central wĩra, mũndũ no athiĩ akaruta kũndũ kũngĩ, no tũtigwĩtĩkĩra borithi ikorwo ikĩangaica andũ aitũ, nĩ ũndũ twangaicwo nĩ borithi na twangaicwo nĩ mĩkora tũgakiumĩrĩra kũ. Na andũ acio I'm sure nĩ ngwaria na DCC gĩtũmi kĩrĩa arakanjire kũthiĩ ũmũthĩ gwĩka mũcemanio ũcio wa security nĩ gũkorwo kuma na recruitment ya kuoya borithi thĩinĩ wa Kĩrũgũya, ona avota gwĩta andũ amavingĩrĩrie kũthiĩ handũ-inĩ ha Kameme TV kuma taũni ya Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Gatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ twĩtĩkĩrie tũhũmũke oro hanini. Riboti makĩria wona twacokereria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Ũrerorera Kameme TV. StarTimes is taking your entertainment to the next level. This holiday, recharge, upgrade, and celebrate the festive season. Renew your subscription on your current bouquet for 1 month and get upgraded to the next high bouquet for 1 month to enjoy more entertainment and more festive joy. Unlock more channels. Wow, that's amazing! More cartoons. Like I think he said the magic word. More sports, more movies, more drama, and more reality. Recharge, upgrade, and celebrate with your loved ones. On the go, enjoy all your best shows anytime on the StarTimes On app. Absolutely amazing! StarTimes. Enjoy digital life. Hihi tũkorwo ũhũthagĩra thimũ yaku o kũhũra, gũtũma SMS kana gũtũmĩra WhatsApp tu, ureke tũgũcanũre ũrĩa ũngĩhota kwĩgĩra iheo nayo. Jishikie Rewards. Ũrabatara o ku-download app ya Stahili, weke survey o nini, ũheo data, any, more internet, more life. Gũtirĩ gweterera na ndũrarĩhio onakĩ. Nĩ tũnyitanĩire na endia a indo mwanya mwanya matuka-inĩ na athondeki a indo gũtigĩrĩra ũũ atĩ wagũra kĩndũ ũkaheo rewards.
Download Stahili app omothe wekira special code Kameme TV na hau otuguo na iheota cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. My name is Ari. I made kachumbari. My name is Cliff, and I made beef. I'm Auntie Faith. I brought chapatis. My name is Uncle Vinny. I made the best chicken. Mimi ndiye mama yao na nimewapikia Jamii Pishori Rice. You people don't see my chicken here. Your chicken was best before Mom made Jamii Pishori rice. Jamii Pishori rice, where quality begins. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Gatho muno makiria ni guthii na mbere gutwarana hamwe na ithui. Makiria ma ciringi bilioni 12 cia kigina kia Hustler Fund ni cikuirwo gukorwo ciugumitio thutha wa urugamiriri wa kigina giki kuremwo gutariria kuria kigina giki githiite riria megwikinyitie mbere ya kamiti ya bunge igie guthurima igina cia mwanya. Maya ni oriri minister wa kigina John Mbadi athingatite bunge ya bururi kuhitukia watho wa gutua mahitia mutugo wa makambuni na honge cia thirikari kurengaga mishara ya aruti ao a wira na kwaga kuneana mbeca icio kuri honge iria ciagereire ta NSSF kana mbeca cia kanyugu. Mwaura wa Gunya na riboti ino makiria. Kigina kia Hustler Fund ni imwe ya tabarĩra cia mwanya mũno thirikari-inĩ ya Kenya kwanza kuona kĩarongoreirio kũnyitirĩra Kenya gĩkĩro gĩa thĩ kwamũkĩra ngombo na njĩra hũthũ. Ũndũ ũmwe na ya raithi no ĩndĩ kwaga kwa ũigĩrĩrĩku harĩ ũramati wa kĩgĩna gĩkĩ gũkoretwo kũrĩ mũhĩnga mũnene harĩ ũkinyanĩria wa kĩoneki gĩkĩ kũrĩ Akenya. Nĩ ũrĩrĩ kũhithũkĩte atĩ makĩria ma ciringi bilioni 12 cia kĩgĩna gĩkĩ itiũĩkaine kũrĩa ithiĩte thutha wa kũrekererio nĩ ministry ya kĩgĩna nĩguo kũgacĩrithia ũheani wa ngombo kũrĩ Akenya. 1.4 billion and Kenyans are paid, and this fund has also touched almost 28 million Kenyans abroad. So it's an impactful fund. If the CEO has confirmed they have already received 14B from Treasury, from Exchequer, and only 1.4 is reforfeit, you can mathematically say over 12 billion is already lost. But the money is borrowed, it is in people's hands, and some of these are your constituencies. What I've done so far is I'm putting up a collection strategy to collect that money from the people, the Kenyans. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩgĩna gĩkĩ Henry Tanui, ministry ya kĩgĩna ĩrĩkĩtie kũrekereria mũigana wa ciringi bilioni 14 kũrĩ kĩgĩna gĩkĩ. No ĩndĩ ciringi bilioni 1.4 no cikoretwo igĩthiũrũrũka mũtambo-inĩ ũyũ, ũndũ ũrĩa ũtigĩte ambunge na ciũria nyingĩ ciĩgiĩ kũrĩa kĩgĩna kĩu kĩngĩ gĩthiĩte. That there are no people who were given that money. That money was given to fictitious accounts and there is nobody behind it. That money was preferred ilienda tu mali ilienda. Ona thengia wa Tanui yahinyĩrĩirie gũtirĩ kĩgĩna kĩa mũingĩ rungu rwa Hustler Fund kĩũrĩte. No ĩndĩ athing'ĩrĩrio nĩ kamĩtĩ ĩno gũtemania rekondi cia kuonania ũndũ ũyũ no aremwo. Gũkũ kamĩtĩ ĩno ĩkinyanĩirie kũmũhamũrithia na kũmwatha agacokana rekondi icio ciothe hĩndĩ ya gĩikaro kĩu kĩngĩ gĩũkĩte. I want to assure members that no money has been lost. The money was borrowed by Kenyans. Some Kenyans have not paid. They have the money. We have all the records. Strictly 7 days. You provide all the documents you have asked for. You answer all the queries. Whether satisfactory or not, it's upon the committee and the Auditor General to decide whether your queries have been answered. Maya nĩ orĩrĩ minister wa kĩgĩna John Mbadi athingatĩte bunge ya bũrũri kũhĩtũkia watho wa gũtua mahĩtia mũtugo wa makambuni na honge cia thirikari kũrengaga mĩcara ya aruti ao wĩra na igacoka kwaga gũtũma mbeca icio kũrĩ honge iria ciagĩrĩire ta SHA, NSSF na kana ngombo cia mabengi. We have put in our report to criminalize non-remittance, and it is before the Senate. We would advise that the
Parliament make amendments to the law to criminalize those who deduct and don't remit. Badi ugĩte mũtugo ũyũ nĩguo ũcũngĩrĩirie kũharagana nginya gwa tabarĩra itiganĩte cia ũngania wa kĩgĩna kĩa ũkũrũ-inĩ. Kuona ikoretwo itekwamũkĩra kĩgĩna gĩkĩ na thengia wa gũkorwo makĩrĩha aruti a wĩra arĩa matigire wĩra. An employee exiting employment should at least replace 70% of their last income. That is when you can live in dignity when you retire. But most of our schemes have not been able to realize that, including Parliament. Ngĩribotera Kameme TV, Gĩtagwo Mwaura Wagunya. Na gĩkundi kĩa arutani a JSS kaunti-inĩ cia Kiambu na Laikipia nĩ mareganĩte na ikinya rĩa thirikari rĩa kũmongerera kandarathi ĩngĩ ya ihinda rĩa mwaka ũmwe. Makiuga ikinya rĩrĩ nĩ mũgarũ na ũrĩa maiguithanĩirie mandĩkwo wĩra wa gũtũũra. Arutani aya nĩ morĩtie thirikari ĩhingie mendekithia mao ta ũrĩa maiguithanĩirie, kwaga ũguo maige mĩro yao thĩ. Gathoni wa Ng'ang'a ena riboti ĩno makĩria. Thirikari nĩ yũkĩrĩirwo na njĩra nene nĩ gĩkundi kĩa arutani a thukuru cia JSS kuma kaunti-inĩ cia Kiambu na Laikipia nĩ kwaga kũmahingĩria ũiguano ũrĩa maiguithanĩirie wa kwandĩkwo wĩra na kandarathi cia gũtũũra. Gĩkundi kĩa arutani aya kuma mwena wa Nyahururu nĩ maugĩte thirikari ĩrenda kũmakungĩria wara na gwĩka mũgarũ na ũiguano wao, amu ĩrenda marute wĩra na kandarathi ya ihinda rĩa mwaka ũngĩ ũmwe. Because of the pronunciation and the remarks that was being made by our able president, I was worried that the same president who prioritizes education is the same president who is coming up to punch in turns. Na tutingĩri new contract tondu nginya marũa maitũ na mandĩkĩtwo in bold atĩ nĩ mwaka ũmwe peke yake, na kuma hau ũguo tũkorwo tũkĩdisobey the court order, and we are country that follows the regulation and the what you call the rule of law, and we not allow that one. Tutigwĩtĩkĩra. Arutani aya arĩa matarĩirie kĩgirĩko kĩao gĩa kũremwo nĩ gũkinyanĩria mabataro mao kũrũmĩrĩra mĩcara ya igoto nĩ maugĩte wona thirikari yaga gũkinyanĩria ũiguano wao no makaiga mĩro yao thĩ. At this moment we are receiving 17,000. 17,000 is a big joke for a teacher who went through education, who went through a degree. Mĩario ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ ya memba kĩama gĩa KUPPET makiuga thirikari noyo ĩngĩnina mathenya ma wagi wa arutani. Ũguo no njũrie thirikari no itũ rehe bilioni iria yeranĩire thĩinĩ wa budget ya mwaka ũyũ, bilioni 20 iria thirikari yaugire ciĩho ciũke na nĩgetha arimũ aitũ othe arĩa mararĩ intern mwaka ũmwe mahote kwandĩkwo ta PNP. Thirikari ĩno twĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ ĩtũmagĩra bilioni 1 o mũthenya kũbanga maũndũ ma siasa, na arutani aya mararikoya bilioni 5 only makue confirmed on permanent and pensionable term. Koguo ithe tũradimandi thirikari ĩno ĩtigane na kũbanga siasa thikũ 5 tu. Nao aruna ao kuma kaunti-inĩ ya Kiambu arĩa marĩ na kĩrĩro o ta gĩkĩ nĩ maikĩtie rĩendekithia rĩa arutwo a JSS kwahũranio kuma thukuru-inĩ cia mũthingi nĩguo kũgacĩrithĩria arutwo aya gĩthomo na njĩra igwete, hamwe na kũhe arutani mweke wa kũramata gĩthomo kĩao na gĩkĩro kĩa igũrũ. Arutani aya nĩ makaire thirikari ĩmategere matũ na ĩmahingĩrie ũiguano wao na rua ta ũrĩa kwahotekeka. Okwa gũtirĩ confirmation hatirĩ kĩrathi tũrathi. Nĩtwĩtĩkĩrĩte nĩirutĩte mwaka mũgima, no mũndũ ndagĩrĩirwo nĩ kũhinyĩrĩrio kaimana nginya ũkamũraga. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Na riboti ĩyo ya Gathoni wa Ng'ang'a nĩyo ĩgũtũtirihĩra mohoro matũra-inĩ. Ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Ĩtĩkĩra tũcemanio rĩngĩ wona ciahanda thaa 3 nĩ ũndũ wa riboti ici na ingĩ nyingĩ na njĩra ndikandĩkĩru. Mũtawari witũ na njĩra ya Ciĩkauma Wangui wa Mwangi nĩ njĩtagwo Mũmbi wa Chege. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. Love carried them through time
and betrayals tearing their lives apart. Turning what's sweet to sour. Nimekuja kudai haki yangu. Lazizi Season 1, Monday to Friday at 8 p.m. on Maisha Magic Plus, DSTV channel 163 and GoTV channel 3. The